Jehova we Ngai wa ma. Kameme TV muthegi wa ruriri turi kuhingia mwaka umwe. Kameme TV netuonete hinya waku, ni witikirite tumenye njira ciaku, ugatuhithuriria hitho, na nikio turainamia mothio maitu, turakurutira igongona kuma ngoro-ini citu gukwira Mwathani uroneneha. Ni kuhingia mwaka umwe kuma Kameme TV, twambiririe umemerekia. Gatano mweri ithathatu niturakunyita ugeni kuria kanitha-ini wa CFF Bunyala Road thiini wa kigosho kinene giukungwira wega waku. Kigosho giki gigatongorio ni Karite Kezia na DJ Chris Tiles. Tungata ya Ngai Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a atungate, naho aini guthi akigosho magoshithie. Ukai tugosha wathe Kameme TV muthegi wa ruriri.